Nĩ hwaĩ-inĩ mwega gũkũ kwa Mũthingi TV, ngakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya rũgano rwakwa. Ngakĩhoka atĩ nĩ wĩharĩirie gũkorwo ũgĩthikĩrĩria rũgano rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Na niĩ gũkũ studio ngũharĩrĩirie mũgeni wa mwanya mũno ũrĩa egũkorwo agĩtũhe rũgano rwake kumagia rĩrĩa aciarirwo nginyagia haha akinyĩte. Koguo nyitanĩra naniĩ kuma thaa ici nginyagia tũrĩtuĩka wa kũrĩkĩrĩria tabarĩra ĩno. Njĩtagwo Njeri wa Mwangi na ngũnyitia ũgeni o rĩngĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya rũgano rwakwa. Welcome so much. Ũigue wĩ mũciĩ mũno thĩinĩ wa family ĩno ya Mũthingi TV. Ũkũrora kamera ĩrĩa ũkorwo ũgĩtwĩra we nũ. Okay. Niĩ njĩtagwo Evangelist Abigail wa twana tũingĩ. Njikaraga Nyathuna Kabete, no tikuo njiarĩtwo. Njiarĩtwo Longonot, ona gũtuĩka ndirereirwo kuo, ndereirwo handũ hetagwo Magumu nĩ ũndũ wa separation ya aciari. Mambaga matigana hanini ndĩ na kĩndũ mĩaka 2. Kũu nĩkuo ngũrĩire, handũ hetagwo Magumu, handũ hetagwo gĩcagi. Kũu nĩkuo ngũrĩire, nĩkuo ndakorire cũcũ witũ ũrĩa waciarĩte mami aikaraga. Kũu kwaheanĩtwo icagi kana andũ gũkũ njiguaga andũ magĩciĩta shauri yako. Nĩguo ndakorire agĩikara tũnyũmba tũrĩa twa tene twa nyeki twakoragwo na mũcobe igũrũ. Na kũu nĩkuo ngĩkũrĩire na kũgiĩka kũingĩ mũno na ngĩkũra menete mũtũrĩre ũcio, ndiahotire kũwĩtĩkĩra. Nĩkĩ? Ndiahotire kũwĩtĩkĩra, ndonaga wĩ mũtũrĩre wa thĩ mũno na no naguo na environment kũrĩ andũ maragĩkũhana ta maramũthekerera, kũmũthirĩkia ũguo. Na rĩu njiguaga ngĩigua atĩ cũcũ kĩndũ kĩrĩa tweranagia nake nĩ atĩ nĩendaga njenjio rĩtwa nduo we handũ ha kwa baba. Koguo rĩu cũcũ ũcio witũ rĩ nĩ anjĩhũraga bila sababu, hatarĩ gĩtũmi. Koguo we ũreretwo nĩ cũcũ wanyu? Cũcũ na mami. No rĩu cũcũ mami nĩ gwakinyaga handũ akaumagara nani harĩa hothe arathiĩ, tondũ andiga ndĩhũrwo tũhũ. Na kaĩ ũhoro ũyũ wa rĩtwa, na njiguaga rĩtwa nĩ hutio. Nĩ mbũkio. Nĩ mbũkio. Rĩu ndiũĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmĩte akorwo kĩrĩa, arabu ndendete baba witũ na nĩ hana baba mũno. Rĩu kaũndũ kau ndiũĩ ũrĩa kĩrĩa gĩatũmaga akorwo na ũru mũingĩ ũguo naniĩ. No ngĩgĩkũra tu, no ndakũrire ndĩ mũndũ wa kũra na ũru mũingĩ mũno wa ngoro. Nginya kũrema rĩu nĩ nĩ kũhana kũ rebel rĩu kũrema. No gwagĩkinyire handũ tũgĩkũra tũgĩkũra tũgĩkũra, my brother agĩ happen gũteithia kũgĩa na sponsor agĩthiĩ secondary school. Niĩ ngĩgĩtigwo kũu ngĩthiĩ kũrĩkĩrĩria class 8. Hau nĩguo mami witũ arwarire. Nĩ ndaiguaga nĩ arwaraga, nĩagĩaga na thĩna wa meciria mahinda kwa mahinda. No ti ũguo atĩ gũthiĩ na kũu bara, nĩ mĩarĩrie-inĩ na gũtukanĩrwo ũguo. Rĩu ũguo gatagatĩ-inĩ kau nĩguo gwathire ũndũ, nani hĩndĩ ĩyo onani ngĩrwara, ngĩgĩa na thĩna wa ngothi. Kwarĩ na thĩna mũingĩ mũno. Gũtingĩonekire mbeca cia gũthiĩ thibitarĩ. Tondũ hĩndĩ ĩyo gũtirĩ thibitarĩ yarĩ hakuhĩ ici cia thirikari. Rĩu no nginya kũngĩabatarire tigiti nĩgetha thiĩ thibitarĩ yetagwo Rukuma. Koguo niĩ ndakire na thĩna wakwa, na warĩ thĩna mũnene kũndũ ndahana tarĩ kũhĩa rĩngĩ ta moko rĩngĩ nĩ ta kũhĩa, no gwĩthũa ũguo mwĩrĩ wothe. Akerwo mũthambie na omo, ĩka atĩa, ĩka atĩa, maũndũ maingĩ. No rĩu mũrimũ ũcio ũkĩneneha, tondũ ingĩethũire harĩa ndethũa, harĩa hothe ndahandũra hothe rĩu nĩ hatuĩka, ũndũ ũcio ũga spread. Na nĩ ndatũrire na thĩna ũcio. Rĩu mũthenya ũmwe nĩ ũndũ wa kũraraga ngĩthũa rĩ, ngĩciria njiye ndawa cia mami cia toro iria makĩheagwo Mathare. Ngĩoya ngĩnyua. Mamu rĩu nake rĩ, nĩ arokete gwa cũcũ akamwĩra atĩ nĩ ũhoro aramugĩra. Akĩmũria ũhoro wa gũthiĩ kũ, akĩmwĩra akĩrega, agĩkira akĩrwo we ũhoro waku rĩ ndimenyekaga, cũcũ akĩmũikĩria moko na ũhoro ũcio ũgĩthira. No apart from gũkorwo na thĩna wa meciria, nĩ agĩte na thĩna ũngĩ ndacokire kũmenya rĩu thutha tondũ ndanyumbũragĩra wa kũ bleed. Na nĩ njokete kũmenya bleeding nĩ ĩrehaga depression maita maingĩ. Nĩ nyonete ũguo. Na ũndũ ũcio rĩu gũgĩkinya ndangĩhota gwĩkwo operation. Ndarĩ supposed gwĩkwo operation Kijabi. No gũgĩtuĩka nĩ kũrĩ thirĩ wakwa niĩ nginya ũmũthĩ wa gũciarwo. Koguo rĩu ndangĩamba admitwo ekwo operation hatambĩte kuoneka mbeca. Na gũgĩkinya mbeca nĩ ciaga. Rĩu ngwĩciria meciria make magĩkinya mũthia. Rĩu rĩrĩ niĩ ndanjia auma gwa cũcũ oka rĩ, akĩanjia kũnjĩra thiĩ mũgũnda handũ twahetwo mũgũnda. Na ũndũ ũcio nĩ wamũgiire mũno tondũ mũgũnda ũcio nĩ twetagio harĩa rĩu tuonaga irio cia kũrĩa. Akĩgeria kũnjĩra thiĩ ngiune mbembe, ngĩmwĩra ndĩna toro, ndĩna toro, ndiraire toro nawe nĩ ũĩ. Tũkĩhĩngĩcana rĩrĩ rĩngĩ akĩnjĩra we nĩwe ũgũthiĩ kĩ mũgũnda, na agĩthiĩ na akiuna mbembe njũa agĩũka nacio ciĩna kĩondo. Rĩu oka rĩ, akĩnjĩra niĩ ndirenda ndĩrenda gũkoma nyũmba ndĩ oika. Ngĩmwĩra niĩ nĩ ndĩrenda gũkoma, ngũgĩkoma kũ? Tũkĩgiana nginya ngĩkinya handũ ngĩkoma nja, hau nja. Na hĩndĩ ĩyo nĩ hwaĩ-inĩ kana no nĩ mathaa mũthenya? Gũtirĩ kũrakinya, nĩ ta kĩndũ thaa thita-inĩ. Niĩ ngĩcũngĩrĩra, ndaigua taritari arathiĩ ũguo agakinya gĩti-inĩ agacoka, agakinya gĩti-inĩ agacoka. Niĩ ngĩcũnga hau nja na gakũnia. Niĩ rĩu nĩ njĩtĩkĩrie gũkoma nja tondũ toro ũyũ nĩ mũnene wa ndawa, nĩ mũritũ, ti toro ingĩhota gũtinda tũkĩbicana. Ngĩgĩkoma. Ona rĩrĩa ndokĩrire rĩ, ahota gũgĩkoma rĩ, ngĩkora mũrango nĩ mũhinge. Ngĩgĩũkĩra rĩu, ndeciria rĩu ngĩgĩcaria kĩndũ gĩa kũrĩa, ngarore kana mami akĩrugire, kana hihi mbembe ici nĩ agĩcamũkirie mĩtungo, tondũ ciarĩ njũa mũno. Ngĩthiĩ kũhingũra mũrango, ngĩigua nĩ mũhinge, no he ũndũ twahingũraga hau rũthingo-inĩ. Nyũmba ya ndoro he handũ hathingũkĩte, twaikagia guoko gacoki gakahingũka. Niĩ ndaiguire mũrango nĩ wagũtha kĩndũ, ngĩrora nĩkĩ nĩwe wĩcuririe. Koguo kweheria ĩrĩa augaga rĩ, ĩheraga cũcũ rĩ, nĩ ya ma tondũ nĩ akinyĩte mũico, ndũrekwo operation no ũra bleed na maũndũ ma mũthemba ũcio nĩ mamũtangaga mũtwe hihi. No ũguo ũgĩgĩkinya ũguo ngĩremwo nĩ kuga mbu, ngĩthiĩ kwa neighbor ngĩmwĩta, agĩũka. Ũigana atĩa hĩndĩ ĩno? 14. Na nĩwe wa mbere kuona mamu wanyu ecurĩtie? Ĩĩ, mahinda macio na hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ atĩ andũ mone nĩ wagĩrĩirwo gwĩkwo counseling kana kĩ. Niĩ ndacokire gũcaba mũno tondũ ndacoka, okay, mami nĩ protectaga mũno nĩ ũndũ wa situation icio ndakwĩra. So kind of nĩ ta ndũnĩtie twarie ma. Na rĩu koguo rĩu andũ maugaga anything ndeka makauga ĩ mwana ũyũ aramenya ona ndarĩra, ũyũ nĩ ũrĩa ũratũnĩtio, na angĩ makiuga nĩ tũgũkĩona ũrĩa egũika agĩikara kũringana na ũguo aragĩtũnĩtio. So rĩu niĩ ũndũ ũrĩa wakĩrĩ mũritũ mũno rĩu thutha wa maũndũ macio mothe, nĩ kwagĩire maũndũ maingĩ cira, tondũ nĩ aikarire mũno agĩgathikwo kuma 14 December 1991. Akĩrĩ atĩ acokire gũthikwo mweri 8 January, tondũ rĩu kwagĩire na ngucanio, nĩ ahikĩte, ndaracĩirio, anga kĩ baba reke amũthike, makerwo ca guka nao nĩ mokire nao anga ti bado ti ta marenda kũmũthika. Rĩu gũgĩgĩthiĩ ũguo, finally agĩthikwo kaburi ka Naivasha. Tũgĩcoka cukuru. Rĩu twacoka cukuru, ũraigua cukuru ĩrarĩ hinge. Rĩu ngĩingĩra cukuru, ndaingĩra cukuru rĩ, Hĩndĩ ĩno we watigwo na ũmwe na brother yaku, mũraikara kũ? Brother yakwa ndagĩcoka cukuru, boarding Starehe Boys. Rĩu twatigwo na cũcũ, nyũmba ĩno nĩ rumu igĩrĩ Mwacoka cikagayanio. Gwa cũcũ wanyu? No kuo tũĩ. Rĩu niĩ ndaikara hau, ndaikara karumu gakwa na cũcũ gake, tũriganĩtie ũguo, tũriganĩtie ũguo. Rĩu ndacoka cukuru, ndacoka cukuru rĩu arimũ aingĩ matiũĩ. So nĩ ũraga kĩndũ, ũkera mwarimũ niĩ ndirĩ na kĩndũ, ndirĩ na ibuku. Rĩu akwa niĩ ti niĩ nyũkwa. Rĩu nona ũndũ ũcio ũkangũtha mũno. No nĩ harĩ mwarimũ warĩ mũrata wa bamĩrĩ itũ, rĩu nĩwe ndathiaga kũrĩ we tondũ ndingĩhota kuga kĩronda kĩarĩ bado gĩtihonete. So rĩu gũthiĩ kwĩ mwarimũ ũcio akera ũcio, ngĩthĩnĩka mũno mũno mũno. Na nĩ njokagĩria ngatho nĩ kũrĩ mwarimũ wetagwo Ruth na angĩ, no mũno Ruth nĩ andeithagia mũno. Ona rĩngĩ nĩ ngũthiĩ na nguo ya cukuru ĩna gĩko, na twathomaga na sky blue ĩno dress. So akahe thabuni, akanjĩra inũka ũthiĩ ũkahũre nguo. Ngagĩthiĩ ngahũra nguo, no ndatecekaga mũno tondũ nĩ ngũigua rĩngĩ irio cigĩkimwo gwa cũcũ na ndikũrĩa. Ũkwaga kũrĩa nĩkĩ? Ndekũhe. Agakũima? Rĩu mũndũ ũrĩa ũngĩendire kũndeithia nĩ oke direct aige kĩndũ mũrango-inĩ, rĩu njũke ngore waru hau, menye ũrĩa ngũruga. Hĩndĩ ĩyo ndirĩ ngũ, ndirĩ kĩ. Rĩu ngakia rĩngĩ maratathi, ningĩ akanegena nona ngara njĩthĩ. Reke njuge in short, nĩ ndatecekire mũno, no Ngai no mwĩhokeku. Ndacokire ngĩthiĩ gwa tata, kĩnjĩra na ngĩikara gwake, akĩenda kũbundithia kothi ya gũtuma nguo. No nĩ tondũ kĩoneki gĩakwa gĩtiarĩ mwena ũcio rĩ. Meciria makwa matiahotire kũbangĩka ũguo na kũiganĩra ũguo, tondũ meciria makwa nĩ meriragĩria mũno kũingĩra secondary school. Rĩu ndagĩthomire ũguo ũguo, arabu kwarĩ na tũmaũndũ ũguo ndũraiganĩra, yani reke njuge mwana wa ndigwa ona ũngĩmwĩka atĩa kaũndũ, ona ũngĩmũhũra hĩti onaga kĩ. Na baba wanyu ndaramũgĩra kana ndaramũria kana mũtireciria gũcoka kwa baba wanyu? Gũkũ tũtingĩacokire tondũ baba witũ arĩ mũrũrũ. No baba witũ no tũgacoka mũico-inĩ. Ningĩ no haritũ gũthiĩ gũikara baba wanyu. No nĩ harĩ mũtumia wa my step brother warĩ na bata naniĩ mũno, nyina wa Mbũi wa Mũthiũrũ, arĩ na bata naniĩ mũno, no rĩu no menya ndangĩhota kũrera mwana wene na ndarateithĩrĩrio nĩ mwene ne hau, ndangĩhota gũkĩtĩra maũndũ mothe. No nĩ ageragia mũno, na hĩndĩ ĩyo ndarwarĩte rĩ, nĩ watũmire ngathiĩ thibitarĩ. Nĩ watũmire ngaheo fare, baba thiĩ thibitarĩ. Nĩ ndathiĩ kũu rĩmwe na rĩmwe, na ndamwe ndathĩnĩka ngamwandĩkĩra marũa ngamũria, ĩ we kweri we baba witũ? Ndionaga ta wĩ baba. Kũringana na arĩa nĩ ararĩa na akanyua, nĩ ararĩma, ndagete kagombe aranyua iria, no wĩna kũrĩa na nĩ ũreka atĩa, nĩ ũrateceka na e okay. No twage no ndagĩkũrire. Rĩu ndĩ gwa tata nĩguo ndathire ũguo ngĩingĩra kanitha. Rĩu meciria ma mũndũ rĩ makoragwo magĩcaria he handũ ũkona thayũ. Na nĩkĩo njugaga ti wega kũhenia mwana. Na kũhenia mwana to kũmũhenia na ciugo. Ta rĩu kaũndũ kau mami anyonetie kũni protect rĩ, kũnyonia ndiagĩrĩirwo gũkorwo na stress, ndiagĩrĩirwo gũikara, it was overdone. Rĩu niĩ ndacaragia ũrĩa meciria macaragia kũrĩa ũkona thayũ. Rĩu niĩ nĩguo ndacemania na mwanake na twarĩ gĩuthi-inĩ hamwe na tũgĩikarania. Rĩu ngĩciria atĩ rĩu nĩ ndathiĩ gwakwa, rĩu ngũikara gwakwa, rĩu njikare ũrĩa ngwenda na njikare na thayũ. Rĩu ngĩgĩthiĩ kuo tũgĩikarania, no kwarĩ ona mathĩna tondũ arĩ o acibarĩ wa ũguo. Rĩu ndĩraiganĩra tondũ niĩ ndũrĩte ndĩriragĩria a better life, mũtũrĩre mwegega. No rĩu finally harĩa haritũhĩire rĩ, nĩ rĩrĩa ndathire thibitarĩ ngĩgĩa na complications cia kũgĩa mwana, ngĩthĩnjwo. Na tondũ we endaga thiĩ Pumwani, no tondũ ndamenyete ndĩna complication nĩ Nũ ũrenda ũthiĩ Pumwani? Mũthuri. Nĩ wakinya ihinda rĩa kũhika? Ĩĩ, ndathiĩ Pumwani, no niĩ ngĩthiĩ ngĩtwarwo Nazareth, ngĩcaria my brother makĩndwara Nazareth. Ndathiĩ Nazareth rĩ, rĩu mbiru yaneneha rĩ, akĩigua akĩũka akĩnjũria hĩndĩ ĩmwe atĩrĩrĩ, aigua mbiru ta ĩkinyĩte mbia cigana, ta tuĩria. Ngĩtuĩria ngĩmwĩra nĩ 5,000, ĩkinyĩte 5,000 rĩu this far. Ririkana rĩu na nĩho nyinaga rwĩmbo ngauga atĩrĩrĩ, "Oye, mathĩna ndonire ndagĩa mwana wakwa irigithathi, ndateirwo thibitarĩ na mathĩna, mũthuri agĩthiĩ agĩthama nyũmba." Tondũ nĩguo ekire, agĩthiĩ agĩthama. Amenya mbiru nĩ 5,000. Na ndĩ bado no Ũro gũikara thibitarĩ hĩndĩ ĩno? Ĩĩ, na no gũikara no kwĩneneha. Na no gũikaikara no ĩkũnenaneneha. No irongerereka. Rĩu we Rĩu nĩrĩo rita rĩa mũico wamuonire thibitarĩ wagĩa mwana waku? Ĩĩ, rĩu tũkĩmwetera tũkĩona ndaroka. Tu my brother magĩcira na tata ũngĩ, cousin ya mam, makĩrana ũgũtuĩria kũrĩa athamĩire tũmũrute thibitarĩ. My brother agĩkomba wĩra wĩra-inĩ mbeca, no Ngai akoretwo andĩkwo handũ rĩu, no ũrĩa no Ngai tu watũmire mamũkombere. Agĩkomberwo, agĩũka akĩrĩha 7,000, tũkiuma na tũmaũndũ tũingĩ. Mũndũ ena kana nĩ mũthĩnje erĩ akorwo na maũndũ maingĩ, mathĩna maingĩ. Nĩ anyitĩrĩire mũno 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 mũno, Ngai aromũtũria na mũrathime. Rĩu ngĩtwarwo gwa tũgĩthiĩ gwa tata tũkĩrara, kwarĩ ona kũu Kiambu hakuhĩ na Nazareth. Kĩambaga gĩcagi etagwo Aunty Peris kana matron. Akoretwo nĩwe watũrũgamĩrĩra kũbatithio na ndarekagia mũndũ akũrũgamĩrĩra, atuĩkaga ta mamu wanyu akũbuatagĩrĩra gwĩ thĩna na gwĩ gĩkeno. Rĩu so nĩokaga kũndora o mũthenya ona hĩndĩ ĩyo thibitarĩ. Tũgĩgĩcira akĩrwo carie wahota gũtuĩria kũrĩa rĩ, tuĩria ũmuoye ũmũtware kwĩ mũthuri ndakanaigue wamũire kĩ thibitarĩ. Na ũhoro wa ma nĩ atĩ nĩguo ĩrĩte andũ Acia? atĩ nĩ andũ aitũ atĩ nĩ mena indo, nĩ atongu, rĩu maranjigire thibitarĩ, no hĩndĩ ĩyo nginya nĩ athamire nyũmba. Rĩu twathiĩ rĩ, Kwarĩ ũhoro wa kũgekania tondũ rĩrĩa ndigaga nĩ gũcũthĩrĩria tũcũthĩrĩirie, tondũ nĩ ndionire mũrango ũkĩhingũrwo. Ndaiguire gathaburia kagamba tingiri, mũndũ ũcio agĩikia gakima rungu. Nĩnywĩra ndirĩaga, niĩ ndũraga na stress, niĩ ci mũtu mwana ũyũ wakwa na mũtumia ũguo. Atĩ akiuma rungu? Gakima gagĩikio rungu. Gakima? Ĩni, ĩrĩa arugĩte. Waingĩra agĩikia ngima rungu? Ĩigua tũgũcera tũthiĩ kĩona tũgĩũka. Ngĩmenya aruga fake. Aikie ngima rungu auge na ndarĩaga ũrĩa akoragwo na stress. Andũ nĩ maikagia ngima rungu. Hĩ. Ehe. Ũrĩa kairĩtu nĩ ũrĩmenya. Rĩu rĩ, agĩka atĩ agĩikia ngima ĩyo rungu akĩbĩkia akiuga ũrĩa atarĩaga stress kĩ ũguo maũndũ ma mũthemba ũcio. Tũgĩkĩingĩra tũkĩaria, my brother nĩ anenete mbeca ciringi 500. Rĩu tũtiramwĩhoka mũno. Na ndũrarĩa indo ciothe. Nĩ ũndũ wa ũguo wĩ mũthĩnje. Ngĩhitha handũ. No arĩ mũruria. No athiaga agaciona akona no ndĩrahũthĩra. No ndĩrahũthĩra ũguo. Na arĩ mũruria mũno. Rĩu kĩrĩa rĩu nĩguo ndagĩikarangaga rĩngĩ ndakoragwo na stress. Ndarakinya iria rĩa kuongithia tondũ ndarenda gũkũgũrĩra kĩrĩa wagĩrĩirwo kũrĩa, arenda ũrĩe kĩrĩa ararĩa. Na ararĩa mũtu wa gĩthii ũtarĩ mũkonyore. Indo nyũmũ iria niĩ itagĩrĩirwo kũrĩa na mathũkũma. Rĩu wona athiĩ nĩguo ndacaragia mũndũ ngamũtũma tũwaru, tũmarigũ, ngakaranga ũguo rĩngĩ na kanyama kanini. Maciakwa tũcirathira. No nĩ hakinyire handũ ngĩthĩna biũ njagage njagage ũndũ ingĩka, ngaga iria rĩa kuongithia mwana, ngateceka biũ. Na rĩmwe ngĩrakara. Ngĩciria ndĩmũtice atĩ nĩ ndĩrenda kwĩikia rũĩ. Tondũ ndingĩka ũguo, niĩ mwarimũ wakwa wa Sunday school njaragia ũhoro wa foundation, mũthingi nĩ mwega mũno. Nĩ mũthingi ũrĩa ndahandĩtwo ndetigĩrĩte gũthiĩ gwakoma mũno, ndakorire ndĩtigĩrĩte hell. Rĩu ndingĩetĩkĩrire, ngĩcoka rĩu ngĩcoka na ndandĩkĩte marũa, akĩhũra na ndĩna ndumo. Na niĩ ngĩrakara. Akũhũra nĩ ũndũ wa kuga nĩ ũkwĩikia rũĩ? Ĩ, tondũ ngũtigĩte suicide note. Athiĩ. Rĩu akĩhũra ngĩhota kũra, ngĩũra. Ngĩtiga mwana. No Mwana aigana ndiramenya atĩa? ndĩreka. Ka mĩeri anga 3 ũguo. Ndĩramenya ũrĩa ndĩreka. Mena nĩgetha anjethe andehere mwana, ndĩmwĩre nĩwe wandeheire mwana koguo ndakanamwĩtie. Nĩguo ndathire ngĩũra ngĩthiĩ ngĩrara kwa mũrata wakwa. Nake akĩoya magũrũ agĩthiĩ kwa tata atĩ gũtwara mwana aikarwo nake. Tũtwarĩo ngata rũgainĩ nokuo tata witũ akoragwo. Akĩona ngari akĩheo iria na mũnyonyi na kĩrĩa agacuba, akĩrwo ũthiĩ ũtukane na maĩ ũhe mwana, mwana nĩ waku, mwana ti witũ, we no gũikara na agĩcokio. Rĩu nĩguo nderagwo araraga akĩnegena akĩra mwana we nĩtinie nyũkwa arĩra. Rũcinĩ rũrũ rũngĩ ndoka rĩrĩa anyonire ũguo no kuma aumire. Ndoya mwana na tũkuo twakwa tũigana ũna, ndiũĩ kũrĩa aumire akĩhinga nyũmba na akĩũra. So rĩu niĩ ngĩcoka gwa tata na kana gakwa. Ngĩikara hau kwa mĩeri ĩigana ũna, o kĩũndũ kĩa Ngai rĩ, no njugire nĩ Ngai rĩ, mũirĩtu wa wĩra akĩũra, ngĩtigwo kũu rĩu ndona vacant. Tondũ tata nĩ mũrakaru nĩenda thiĩ gĩcagi kana ndimenye kũrĩa ngũthiĩ, nĩarakara ndamũ disappoint ndarĩkia kothi. Rĩu tata mũirĩtu wa wĩra athiĩ rĩu ndonire chance ya gũikaikara kũu ngarutaga tũmawĩra onokorwo ndirahota mũno ndikĩrĩ na hinya. No hĩndĩ ĩyo no ndĩretumberia. Tondũ kwĩna tũmatumbĩ kũu ũguo, ndĩrathiĩ mwanake wa wĩra athiĩ Ngai atwĩre, ngaruga ngarĩa. Rĩu ũguo ũguo, ona hĩndĩ ĩyo kĩrĩa kĩti-inĩ athuri anga matirĩ thoni. Hatirĩ Ngai, ũtunguhĩte. Ĩgani ndũrũ no uge ũguo. Ndĩrona nĩ gwĩconora areconora. Ona nĩndĩrahĩnjĩire gwake. Kaũndũ ka mũthemba ũcio rĩu agĩcoka rĩu akĩgeria mũno ũrĩa ngũcoka ngĩrega. Baba, my brother makĩria na baba, thiĩ njikare kwa baba rĩu, my brother anisupportage. Ũcoke mũciĩ gwa baba wanyu? Ĩĩ. Ngĩthiĩ, baba agĩkora athondekeire kanyũmba karĩ hau. Na no tũkarugĩra mwena ũyũ na ngũ, mwena ũrĩa ũngĩ tũgakoma na mwana. Tũgĩikara. Na ndĩna mĩeri 3 mũciĩ-inĩ, wa ndumo. Baba nĩ mũndũ wa wĩra. Gũikara ĩgĩta wiki ĩmwe, akĩnjĩra mgeni siku ya kwanza, ya pili mpe jembe akalime. Ithuĩ acio kũhũra hianyũ. Ndiũĩ kana nĩũĩ kũhũra hianyũ. Ũcio guo itinga rĩkaga plowing rĩ, manyamũ macio gũtinangia. Na rĩ na andũ no Ngai nĩ mwega, ndirĩ ũndũ ndekire, ndionire thĩna o wothe. Na tũkĩhũra hianyũ mũgũnda nuthu, na tũkĩhanda mbembe na tũkĩgetha ũguo. Rĩu nake mũthuri na kũrĩa atarĩtwo akerwo mũtumia endagwo akamba agateceka nĩgetha ũkĩmũgĩra hakwa acabĩte. Rĩu gwakorirwo twĩna magetha manene, koguo rĩu arabu ngĩigua tiwe wĩna bata naniĩ, nĩ nyina wĩna bata na mwana. Ngĩmenya ngũtwarwo gĩcagi gacoke Nairobi, niĩ ngĩĩkagĩre kũu. Niĩ ngĩkĩreka atĩa, ngĩrega na ngĩrega biũ. Nĩguo gwakinyire handũ gũkĩritũha mũno mũno kũu kũu, tondũ gwatuga kwara nĩ kwaraga. Niĩ ngĩũra, ngĩthiĩ kwanji gũ struggle, ngakombora kanyũmba ka 200 kana 400, tũgakomera gĩkũnia na mwana wakwa. Ngĩgiĩka, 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 ngĩgiĩka biũ. Ngĩgeria biacara ikĩrema. Nĩndageretie maũndũ maingĩ mũno na kũu flyover, ikĩrema. Hĩndĩ ĩmwe tũgĩcemania na mũirĩtu warĩ mũkũrũ kũngĩra, twathomaga nake primary, nake nyonia grocer yake handũ aigĩte, nake ndĩreka wega. Rĩu hĩndĩ ĩngĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ, he kĩrabu kĩrahingũrirwo haha ĩ, no ũthiĩ ũrute wĩra. Ngĩmwĩra marĩhaga atĩa? Rĩu niĩ nĩ ngũmenya nĩ ngũhota na foundation ĩrĩa yakwa ya kanitha, ũrĩa ndaigua ũkĩnunga ũru na kĩ. Gĩgĩthiĩ ngĩbundithio tu, ngĩbundithio. Hĩndĩ ĩyo thĩna wakwa mũnene nĩ kiugo mwana nyone. Hĩndĩ ĩno mwana rĩu aigana atĩa? Kena kĩndũ mĩaka 3. Nĩ kiugo mwana, thĩna wakwa nĩ kiugo mwana, ndirĩ na ũndũ ũngĩ ndĩreciria, tondũ ndamenaga mwana wakwa korwo arĩ thĩna tũrĩa ndarĩire. Nĩndaiguaga ũndũ ũcio ndingĩwenda hakuhĩ na niĩ. So ngĩgĩthiĩ, ngĩthiĩ ngabundithio, ngakurũra ĩgaitĩka, ngarekerwo tu ũguo. Nga struggle, nga struggle, nga struggle, ngĩgiĩka, ngĩgiĩka nginya ngĩmenya. Rĩu haha hatirĩ bũrũri ndĩreka nĩ mwana. Hĩndĩ ĩmwe ngĩinũka rĩ, gwĩ kĩama itamenyaga kana nĩ kĩa Ngai kana nĩ kĩa ngoma. Ngĩinũka, mũthuri ũngĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ, tũinũkanie nawe. Hĩndĩ wainũka na gũkũ mũtonyora ĩ, tũinũkanie nawe. Tũgĩthiĩ, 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 tũgĩkinya handũ akĩnjĩra, na wanjĩra wĩna kana, reke ngũne 200, ũgũre mũgate, ũndehere cĩnji, ũtwarĩre kana mũga Mũgate. No cio marĩ 5. Koguo nĩ ndamũcenjirie, mũcokerie cĩnji tarĩ 200, ndeka atĩa? Akũhe. Ane nyũmba ĩrĩa yarĩ na thirĩ wa 200, nĩgetha thame nguhĩrĩrie kũrĩa ndona wĩra. Ngĩthiĩ ngĩrĩha thirĩ. Rĩu ndonire nĩ kĩama, ndiũĩ kana nĩ kĩa Ngai kana nĩ kĩa ngoma, tondũ gĩatũmire nyende rĩu wĩra ũcio. Gĩgĩthiĩ na mbere. Rĩu nĩ ndatigaga mwana na rĩngĩ rĩ ũtukũ, rĩngĩ ndaigua atĩ nĩ ndĩrathitangwo, rĩngĩ wĩra mũthenya ũguo, rĩngĩ Atĩ nĩ ũrathitangwo? Ĩ, nĩ gũtiganĩria mwana ũtukũ. Eiki. Nĩ handũ wakinyaga ndũrĩ na ũndũ ũngĩ wa gwĩka. Ĩ. Abigail, reke twambe tũnyitĩrĩre hau rũgano rwaku. Tũkwamba tũikĩrie ndagĩka nini, tũgũcoka tũcokererie tũthiĩ na mbere na rũgano rwa Abigail. Wĩgwatĩre Set 102W GPS tracker ũmũthĩ kuma Scepter Empire na ũkenerere tracking ya kũrĩa ngari yaku, nduthi kana itinga rĩrĩ mahinda-inĩ mothe, kũmenya kũrĩa igereire gwa kahinda ka mĩeri 6, kũhoria injini yaku ũrĩ handũ-inĩ hothe kũgerera application yao, hamwe na kũmenya rĩrĩa ngari yaku yakio kana yahorio, na marĩhi ma ciringi 4500 tu ũkareherwo ĩ ng'ima. GPS tracker ĩno nĩ ĩraingĩra ngari mĩthemba-inĩ yothe, matinga ũndũ ũmwe na nduthi iria ingĩkorwo ikĩhũthĩra petrol ona kana thitima, na no ũmĩhũthĩre kũgerera rũrenda kana application ĩrĩa ũngĩgwatĩra thimũ-inĩ yaku ya Android kana iOS. Kĩmĩtie kũgerera rũrenda-inĩ rwao nenda-inĩ cia ũkinyanĩria kana ũmahũrĩre thimũ kũgerera namba ciao nĩcio 0706867677, na ũmĩamũkĩre hatarĩ marĩhi kũgerera G4S, ũcoke ũheo mũtaaramu ũrĩa wĩ hakuhĩ nawe agwĩkĩrĩre na marĩhi ma ciringi 1000. Scepter Empire, the most reliable vehicle tracking company in Kenya. Mũciari wĩna mwana ũrĩkĩtie thukuru na e mũciĩ na no wende egĩre na ũgĩ wa mathomo na wĩra wa moko, mũrehe Hemlad Technical College Thika nĩguo athome kothi ta hair and beauty, fashion and dressmaking, catering and hotel management, electrical and electronics, plumbing, welding and mechanical engineering, International Certificate of Digital Literacy nĩyo ICDL, motor vehicle driving course ya AER na ingĩ nyingĩ. Igeranio citũ nĩ cia NEC, KASNEB, ICM, NITA oro hamwe na TVET certification. Wĩhĩke intake ya April na May no ĩrathiĩ na mbere. Marĩhi maitũ nĩ mabacĩrĩre. Ũka ũtũcerere hĩndĩ ya Career Week ĩtarĩ marĩhi kuma tarĩki 8 nginya tarĩki 12 mweri wa 4. Tũcerere Kĩgio Plaza, 4th floor, Kwame Nkrumah Street, Thika. Ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ namba nĩyo 0708 507 380 kana 0723 470003. Hemlad College, your success is our concern. Nĩ twakorwo wa gũcokereria tũthiĩ na mbere na rũgano rwa Abigail. Tũgĩthiĩ breki tũgũkinyĩte harĩa Abigail auga nĩona wĩra wa kĩrabu nginyagia nĩ akinyĩte handũ nĩ arathitangwo nĩ ũndũ wa gũtiga mwana nyũmba eiki agathiĩ na mbere na wĩra wake. Ĩtiguo Abigail? Tũthiĩ na mbere. Rĩu maũndũ mangĩ rĩ, ona he mũini oigĩte matua mangĩ mũndũ atuaga nĩ kwenda kana kwagana. No rĩu nĩ handũ heho baba witũ etaga ngũbanyaje, augaga nĩ handũ hakinyaga Ngũbanyaje? Ĩĩ, nĩguo baba witũ augaga. Rĩu wakinyaje, wakinya hau ndũrĩ ndũngĩka. Rĩu wakinya handũ ũtarĩ na otherwise. Ngũbanyaje. No rĩu he mwanake weho wathakaga nani mũno, arĩ mwega mũno etagwo Kang'aũ. Nĩokaga nĩamũiyaga agathiĩ makakoma nake. Oka akanjĩra mwana nĩ airwo agacoka akandehera. Na nĩ agĩkaga wega tondũ ona rĩrĩa matekũmuoya nĩ aramũthikĩrĩria. Na rĩngĩ mwana nĩ egũthiĩ, Ngai nĩ wa ciama tondũ mwana ũcio nĩ athiaga nginya highway ĩyo ya flyover mena ihĩĩ. Akenda kũgũthwo nĩ ngari Ngai akarega ũkaigua ahuhirwo nĩ mbathi ĩkĩhĩtũka. Ngai nĩ agitagĩra andũ. Rĩu ngwendaga gũkwĩra atĩ nayo mbeũ ya Ngai ndĩũmaga. Na tondũ ĩtomaga ĩ mathĩna maingĩ. Rĩu niĩ tondũ Na nĩ ĩgeragĩrio nĩ ũndũ wa magerio-inĩ mũthingi ũyũ manene. ndĩnaguo wa Ngai wa kanitha rĩ, ndiranyua njohi. Na ndĩraigua ndĩmĩmenete mũno. Nĩ kana nĩ gatathi wĩinĩte akauga atĩ he kamũndũ kendagia njohi, gakĩraga andũ matige njohi nginya gakĩbutwo. Rĩu niĩ ndahanaga ũguo. Yakinya handũ ngahana ũgacoka mwena ũngĩ nganji tarĩ gũtara mũndũ atige. Rĩu no nĩ hagĩkinyie handũ okorwo nĩ ta ũcemania ũrĩa wanyumagaragia rĩ, endaga njohi ĩrĩa yothe niĩ ngũrĩirwo rĩ, ndĩmũhe anyue. No nĩ ndĩrenda kũmĩ convert neo mbeca harĩa kaunta-inĩ. Ĩtuĩke mbeca. Ngũrĩre mwana. Kwanja ndona nyinũkĩirie mwana wakwa tũmahu. Ngona ta ndarĩ kũgũra ploti ndagũra. Ũgakena. Ingakena. Nĩ gĩkeno kĩa mũciari. Ingakena ngona nĩ karĩa kahũna. Gakoma na twanararĩra nako. Rĩu ngĩgĩikara ũguo. Mũno gwakinyire handũ oke mbara rĩ. Mũndũ wĩna foundation ya Ngai nĩaregagwo nĩ kwa ngoma. Ngĩigĩrĩrwo kĩgenyo atĩ ndahũra mũndũ 1000. Na niĩ ona ndiũĩ ona kana no hote. Ona ndiũĩ kana nginya kĩroto-inĩ no hote. Ngĩkĩbutwo, ngĩanjia kwendia tũgathĩti handũ. Wĩra wa ngathĩti ũgĩthiĩ ũguo ũkĩgĩa competition mũno, ngĩrema. Ngĩthiĩ handũ hangĩ kĩrabu kĩngĩ. Rĩu mũtũrĩre ũcio ũhanaga ũguo. Gũtirĩ kũiganĩra. Niĩ nĩ ũgathiĩ ũgĩcaragia hegega, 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 hegega. Mũico tondũ kwanja ci mathogothanio mũno wendia wa njohi tondũ ndũrendia kaci, ũrendia na bill. Koguo harĩ o mũndũ ũkuma na mbeca. Koguo mũico wa mweri ũgĩtarĩrwo rĩ ndũrĩ kĩndũ. Rĩu ndiga tũmarupurupu kũu ũguo ũrĩa ũngĩheo nĩ andũ ũguo kana ũcokie njohi kana ũnyue maĩ. Kũndũ kũngĩ nĩ ũkũnyua maĩ nginya ũinainage ũũ. Tondũ rĩu ũrekĩra cuba maĩ yume mũhũyũ woneke nĩ njohi weka atĩa wanyua nĩgetha ũinũke na kĩ na kĩndũ. Atĩ kĩ? Atĩ ũgeka atĩa? Cuba ya njohi rĩ ĩrĩa ĩkũnyuĩtwo nĩ mũndũ rĩ ndĩrĩ na kĩmũhũyũ kĩrĩa ũkera mũndũ wĩ kaunta agwĩkĩrĩre maĩ maihũre moka ta mekũihũra rĩ kĩmũhũyũ gĩkoneka we akanyua maĩ. Rĩu rĩrĩa ũkĩnyuire cuba ta ithatũ ũtukũ cia maĩ ndũkũinaina. Na ũranyua maĩ nĩkĩ? Nĩgetha Cuba ĩno? ndikanyue njohi ĩrĩa ngũrĩirwo nĩ mũrĩu ũyũ njũke na mbeca. Nyone cia kũgũra kĩ mũtu. Rĩu ũgakora mũico wa mweri ũgĩrwo mathabu rĩ ũrarĩhagwo 1500 tondũ rĩngĩ nĩguo kwarĩhagwo rĩ woneka wĩ ũthiĩte hathara ya mbeca icio ici ciothe ũtigĩtie 300. Rĩu ũrona citingĩigana ũndũ, citingĩigana kũrĩha nyũmba, itingĩigana atĩa, rĩu ũgakorwo wĩna thĩna mũingĩ mũno. Rĩu ũtũraga ũcaragia kwegega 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 ũgakora rĩu nĩ ũthire biũ. Rĩu nĩguo ndacokire ngĩũka kũndũ gwĩtagwo Nyatũna through mũrata. Agĩũka akĩndehe na agĩthiĩ ngĩkũmena ngĩamba ngĩthiĩ handũ hetagwo Rukũ ngĩikara mweri ũmwe ngĩigua aca ngĩcoka Nyathũna ngĩanjia kwendia handũ ha mũthuri wetagwo ithe wa Kamau twĩna mũirĩtu wetagwo Njoki. Tũkĩendia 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 biũ. Rĩu nĩguo ndakinyire handũ ngĩona ai kũndũ gũkũ rĩ hĩndĩ ĩyo nĩ ndatigire he tata wanjoeire mwana hau nĩka nĩ ndũgire tata ũyũ waikaraga na kũu flyover akĩnjĩra no ngũnyitĩre mwana ĩ nginya wĩhande tondũ nĩ ndoragia mũndũ ũngĩ anyitĩire ciana ĩ nginya thiĩ ndĩke atĩa ndĩbange. Rĩu koguo nĩ ũrenda gwĩcokanĩrĩria ũndũ ngwĩcokanĩrĩria nĩgetha mũico wa mweri rĩ ngainũka. Ngenda flyover twarĩ nake no rĩu ndanji kumagaranga ũguo rĩ nĩ ndamũtigire akĩingĩra na nĩgetha aingĩre natharĩ na ngĩthiĩ ngĩingĩria mwana natharĩ. My brother nĩ supportire ngĩthiĩ ngĩingĩria mwana natharĩ. Rĩu ũrona o mũico wa mweri no nginya wĩinũke na wĩke shopping. Rĩu ndona mbeca ici rĩ citiraigana na niĩ thĩna wakwa ndeyũragia atĩrĩ mwana wakwa stand one akaingĩra atĩa tondũ hĩndĩ ĩyo hĩndĩ ĩrĩa kĩrarĩ gĩa kĩarĩ gĩa kũrĩhĩrwo Kĩbaki atanoka na nĩ kwendagwo 7,000 nĩgetha cia mũciari mwerũ iria ciarĩ mbeca nyingĩ mũno harĩ niĩ. So niĩ ngĩcaria handũ hangĩ nderirwo nderagwo nĩ andũ he handũ mũndũ angĩthiĩ handũ ha njohi cia gũthimwo cia mĩtũngi rĩ nĩ ũtigarĩgagĩrwo na kĩndũ kana ũgekĩra tũmaĩ tũnini. Ũkambia kwendia rĩu. Nĩ ene. Meciria. No rĩu ithabu rĩrĩa ũkwandĩkĩrwo rĩ he handũ heho he ka discount ũheagwo nĩ mwene apart of apart from kũrĩhwo. Na ngĩruta wĩra hau o ihinda ngĩra Ngai rĩrĩa ũkahe 40,000 nĩ ngatiga wĩra ũrĩkũ. Ngatiga wĩra ũyũ. Ndiagĩtigire ngĩrema nake Ngai harĩ o ũrĩa acamũraga mũndũ. Rĩu Ngai nĩ akũheire 40,000? Ĩĩ. Na Na ndwanatiga. ndiĩ ndoya gĩbandĩ nĩ kũmena mũtũrĩre ngaugĩte rĩrĩa ngona mbeca cia kũ-bank nĩguo ngoya gĩbandĩ. Rĩu ndatwaraga kwa my brother njigĩre. Rĩrĩa ndonire mbeca icio rĩ mbara cikĩanjia rĩu ngĩtaũkwo haha nĩ Ngai nĩguo ndathire kanitha na ngĩhonoka. Ndathiĩ ngĩhonoka na Ngai akĩndeithia ndĩ kũu akĩndathimĩra nĩ ndagiĩkire mbeca nĩ cikomba cithire ngũciria hau ũndũ Ngai endaga kũnyonia atĩrĩrĩ ti capital yaku. Na nĩ ũingĩria mwana thukuru tondũ nĩ wakĩona ngiri? Ĩĩ, ndamũingĩririe stand one. Nĩ ambire akĩ repeat aingĩrire na free education nĩ acokire tondũ ndirĩ na mbeca acokire ũkĩingĩra mwaka ũcio ũngĩ na free education ya Kibaki. Rĩu ndo rĩu ndĩ na mbeca ndahota kũmũgũrĩra uniform na indo ciothe njega ona mwarimũ amũganaga nĩwe wĩna bagi ĩrĩa njega kĩrathi. Rĩu agĩkĩingĩra rĩu nĩguo ndacokire rĩu ona ndatiga wĩra rĩ nĩ ndacoka rĩu ndaigua ndona rĩu ici nĩ mbara cia Ngai ngiuga nĩ ngũtiga wĩra na ngĩtiga na ndaũtigĩire borithi tũnyitĩtwo rĩu. Na hĩndĩ ĩno yothe ũra deal na wĩra wa njohi ndũrĩ ũranyua njohi? Niĩ nĩ ngũhe niĩ ndanyua rĩu ngacama ũguo niĩ ona hĩndĩ ĩmwe nyona ta ndanyuire o rĩmwe tu no ona ndiarĩ mũrĩu atĩ ũcio wa gũtukanĩrwo nĩ gwĩtua ndetuaga nĩ kũ fake ndafĩkaga nĩ for the sake ũguo ũgakunda ũguo arabu nĩ hĩndĩ ndacamĩte njohi ngĩcama njohi ĩtagwo Pilsner ngĩigua mũthenya ũngĩ ndĩna mũng'aro wĩho mũru ũhana ta ũraharahara mũmera ũguo ngĩthi kaunta ngĩkunũra cuba ngĩnyua nona ndakĩra ndeka hathara ithabu-inĩ ya mũcara-inĩ wakwa ndorora ũguo ngiuga ndigacokera ngĩigua ruo mũno nĩ ũndũ wa mbeca cia gũtinio rĩu ngĩtigana ngĩtigana ndikwenda rĩu no for the sake ũguo njamire ũguo mũndũ aningi ndaringĩrĩrio mũno. Rĩu nĩguo Koguo yaku no ya gũcama tu? Ĩĩ. Rĩu nĩguo ndathire rĩu ngĩkĩhonoka ngĩikara Ngai akĩndathimĩra biacara ĩngĩ nĩ ũrathiĩ kũhonoka rĩ nĩ ngwamba njikio nja. Nĩkĩ? Tondũ ngahe mũndũ wanyonete akamenya kũrĩa nyumĩte, akĩgĩthioma na thiomi cia na ũtaũku wakwa, wakĩnjikia nja, anjikia nja. Rĩu ngĩcoka ngĩgĩrwo, ngĩũka na ngĩhoerwo, ngĩhonoka. Rĩu wathi kanitha wa ũgĩthiomerwo, ũgĩikio nja, gĩtũmi nĩ kĩrĩkũ gĩa gũikia mũndũ nja? Ndiũĩ. Rĩu wĩkirio nja mũthenya ũcio kana werirwo ndũgoke kanitha? Mũthenya ũcio nĩguo ndatindĩkirwo nja. Nderirwo toka, no nĩ ndaikarire kũ mĩaka 10 kanitha ũcio, na nĩ kanitha mwega mũno, mũndũ wa gũkũrĩra wĩ mũthingi mwega mũno. Mĩaka 10 na ngĩtungata Sunday school na nĩ hĩndĩ ĩyo noguo ndarutire rwĩmbo. Ngĩcoka rĩu ngĩigua aca, nĩ ndĩrehinyĩrĩria mũno, tondũ kũrĩ metĩkirie mũgambo ũrĩa na kũrĩ matetĩkirie, kũrĩ metĩkĩtie ndĩ wa ngoma, na kũrĩ atĩ ũndũ ũngĩkĩka kanitha-inĩ nĩ ndĩrakos kũringana na ũrĩa agĩthiomire na thomi ciake. Ngĩkiuma na ngĩthiĩ kanitha ũngĩ na ngĩkĩiganĩra. Rĩu thutha ũcio nĩguo ndagĩire na calling ĩno ũrona rĩu njĩkĩrĩte uniform. Ngĩigua rĩu nĩ ndarera mwana wakwa, nĩ akinya kĩndũ form 3. Nĩ ndarwara. Warwara? Kũgũrũ. No niĩ mũtũrĩre-inĩ wakwa hĩndĩ ciothe ingĩtigana na ũtungata wakwa, nĩ ndwaraga kũgũrũ. Ingĩtigana na ũtungata wa ciana, kana nĩ Sunday school ndatiganĩria, ona hĩndĩ ĩrĩa ndaumire Kĩambogo, tondũ bado ndarĩ na Sunday school ndaumire kwa baba. Ũguo hĩndĩ ĩno wauma kanitha ĩno na wauma nĩ mĩhĩnga ĩrĩa ũraigua atĩ ta andũ marakũ blame over certain things, wathiĩ na nĩ wambia huduma kũndũ kũngĩ, kana wauma wathire kwamba gũikara mũciĩ before ũ resume kanitha-inĩ, kũgũrũ gũkĩambia kũrehe thĩna? Ĩ, tondũ kũrĩa ndatiga gĩkundi kĩnene mũno gĩa ciana, tondũ ndarĩ mũnene wa section 500. Nĩranehetio nĩ ũndũ wa nĩmonete wendo wakwa wa ciana na ndahotaga tondũ nĩ nyendete na Rĩu kũgũrũ gũkũrehagĩra thĩna ũrĩkũ? Iru rũgarũra biũ. Ũkaremwo nĩ gũthiĩ? Rĩgatura biũ na ndingĩhota gwĩka atĩa kana atĩa. Rĩu rĩu ndĩ mũrwaru rĩ, mwana wakwa yambĩte akarega cukuru, agĩcoka agĩcoka. Rĩu acoka rĩ, my brother agĩtake over, kĩanji kũmũthomithia, kĩanji kuona githĩ ti niĩ ndĩtũragia, na no Ngai no arandeithia. Ona kwaritũha no harakinya handũ ndathiĩ kũrarĩra Ngai agoka, no ndarĩaga na nganyua na mwana agathoma. Rĩu hĩndĩ ĩyo ngĩũka kũhona rĩ, tondũ ndarwarire mwaka na nuthu rĩ, ti kũndũ ndĩrathiĩ rĩ. Ona kanitha nĩ wanjĩtie huduma ĩngĩ? Ndirĩ ndĩrathiĩ kanitha rĩu. Rĩu gatagatĩ-inĩ kau nĩ ndĩrageria rĩrĩa ngoretwo ndaingĩra kanitha, no rĩu ndĩrageria ngaremwo, ngaikara nyũmba. Ningĩ waingĩra kanitha na wanjia kũrwara rĩu, ũrona andũ acio nginya nĩ mona wĩ mũrigo. Koguo niĩ mandorire rĩmwe makĩnoga. Rĩu ngĩikara mũciĩ nĩguo ndaiguire mũgambo wanjarĩria ũtukũ ndĩ toro. Na ndwakaga mũgambo wa atĩ okaga wa kũnjũria ciũria. Ngathiũrũrũkio itũra, ngona ciana iria ciĩna mathĩna, ngorio akorwo ti we-rĩ, no ũkorwo ti we-rĩ, no tondũ kuma tene nĩ ndĩ kaũndũ ga tondũ wa ũrĩa ũguo ndareretwo na thĩna rĩ, nĩ ndoyaga rĩngĩ mũndũ kana kanitha, ngona korwo nĩ kanitha ĩno mwana wathomaga ũrathĩnĩka rĩ, ingĩmũteithia ũũ. Korwo nĩ niĩ ng'ania wa tata wa ng'ania na ndĩna hinya rĩ, ingĩmũteithia ũũ. Korwo nĩ niĩ ũrona maũndũ ta macio, ngathiĩ kanitha rĩngĩ gwekwo kĩharambĩ kĩnene, tũgakĩrĩa tondũ nĩ gũkũ kũrugĩtwo, ngacoka ngona rĩu mbeca icio ciothe ciathiĩ na niĩ nginya ndirĩ na gĩa kũrĩa, na arĩ korwo nĩ mahe 100. Nona i maũndũ ma mũthemba ũcio nĩ ndonaga rĩu aya matirona thĩna wakwa, no nĩ harĩ thĩna ũtũmaga he ũndũ ũtũmaga mwana wa ndigwa acabe kana mwana mũthĩni acabe, gũkorwo nĩ arĩ na andũ ao ĩmbu, tondũ andũ maciumaga mũndũ ũcio nĩ agũteithagia. Rĩu hau rĩu ũndũ ũcio nĩ wathomithĩtie. Rĩu Ngai nĩ anyonagia na nĩ Ngai nĩ arehete ũndũ wa gũ sense mwana wĩna thĩna na wĩna stress o ũguo tu. Rĩu Ngai akĩnjarĩria na mũgambo akũhotire na gũgĩkinya atĩ nĩ ndendaga rĩu gũthiĩ ngarigwo rĩu ndĩkaga atĩa. Ngai akanyona kũu ũrathiĩraga hawking rĩ, rĩu biacara ya Ngai ahete gatagatĩ kau ya kũhũria ũrĩa macani kũu ũthiĩte guothe ũmenyekete nĩ andũ acio rĩ, andũ acio makore ningĩ ũragĩa na chance ya kũmenyeka nĩ andũ acio, ũmakore makũhoteithie ũtwarĩragĩre ciana irĩkũ. Mũthenya ndabangire gũthiĩ rĩ, ngĩigua mũgambo wa njĩra nĩ ũkwamba gũtiga gũthiĩ, ũthiĩ mathiko ma mwana mũna ũrarĩ na wathe, nĩ ndamũĩ, onokorwo ndũrĩ wamũtwarĩra onake ona gakeki. Nĩguo rĩu ndĩrorio ciũria nditũ, ngarĩra, ngeta mwana wakwa, ngaigua thiĩ herere mwana wakwa ũrĩa single mathareraga mwana, ũrĩa ingĩ ũkĩmũkũmanagia nĩ machungu ma mũtũrĩre, mathaa rĩngĩ machungu ma ithe. Rĩu ngĩmũherera, Ngai nĩ mwega harĩ neighbor warĩ hau wani arewaga ndamwĩtaga thaa kenda ũtukũ ahoere. No nĩ gwagĩkinyire hĩndĩ ũngĩambĩrĩria ngagĩthiĩ ngahoya ũteithio. Nĩ ndirikanaga rĩa mbere gũthiĩ, mũndũ ũrĩa mũtumia wĩho wa mũtungatĩri wa Wangigĩ aheire nguo cia kũheana, tũrarigagwo ndĩheanaga kĩ na ndirĩ. Ndirikanaga ndakenire ndaingĩrire ngari ĩkĩhĩtũkia nĩ gũkena na ngĩthiĩ ngĩndress twana twarĩ twarĩ twarũkĩre mũno. Na rĩu ũndũ ũcio nĩ ũngenagia mũno atĩ nĩ mwana ndamwĩka atĩa, ndamũteithia. Thutha ũcio Ngai nĩ mwega, no ngĩthiĩte ũguo ũguo he media ĩmwe yanjĩtĩte radio ĩyo nĩyo ya boostire kiasi. No rĩu mahĩtia marĩa mokire ndagĩa na andũ acio kũbatana na niĩ through that radio, immediately COVID ĩgĩũka. Ĩti? Thutha ũcio rĩu COVID ĩkĩingĩra. Rĩu arĩa magĩthiĩ manogete, magĩthiĩ manogete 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 manogete, rĩu nginya ũmũthĩ ũyũ rĩu no kũgiĩka ndĩragiĩka na ciana, tondũ rĩu ndĩna ciana imwe njũgĩ mũno. Nĩ ũkũnjĩrĩte atĩ wĩna CBO na we aha watwĩra atĩrĩrĩ, waiguire nĩ ta wĩto ũrerwo ũthiĩ ũgatungate ciana. Idea ya kũhingũra CBO yokire rĩ? Yokire thutha mũtheri. Niĩ ndioĩ nĩ kũrĩ ũhoro wa CBO. Ndekaga maũndũ ndĩ wika na kwĩgũmĩra. Okay, rĩu twĩre atĩrĩrĩ, before ũhingũre CBO ĩ, mĩtaratara ĩrĩa wambirie nginyagia ũkĩona atĩrĩrĩ wĩna vision ya kũhingũra CBO nĩguo ũke ũteithie ciana ici. Nĩ mũthuri wĩho mũna wa itũra wonire ũrĩa ndĩreka, akĩona ndĩragiĩka mũno na ngĩigua hĩndĩ ya COVID irio nĩ iraheanwo na hau na hau. Ngĩmũria, niĩ rĩ, mũregaga kũheithia nĩkĩ? Nowe nĩ weine na gabana kĩnjĩrũ ta kĩ registered, wagĩrĩirwo register wĩna ciana cigana? Na hĩndĩ ĩyo 120. Ũgĩteithia ciana ici rĩ, ciana ici cikaraga street-inĩ Nĩ kana kwao, kwao, kwao. Mũndũ e kwao no E nĩ kwao. ena challenge, mũciari ndarahota kũmũ gũkithi mahitaji make. Nĩ kũrĩ mwana wa ndigwa ũikarĩte wega na nĩ kũrĩ mwana ũtarĩ wa ndigwa wĩna thĩna. So ndĩmetaga generally needy. Nĩ kũrĩ wa ndigwa ndeithagia na nĩ kũrĩ wa ndigwa itateithagia, na nĩ kũrĩ wĩna mũciari ndeithagia, na nĩ kũrĩ mũciari wĩna mũciari wĩna nginya aciari erĩ ndeithagia bado, tondũ andũ acio nĩ ũrona matiragomania maũndũ. Ta rĩu ũhoro wa gĩthomo nĩ ũritũhĩte mũno, na ndũritũhĩte nĩ maũndũ maingĩ, ũritũhĩte tondũ mũtũrĩre njera nĩ mũritũ, atĩ ciana cigĩkarĩa. Na major problem ĩrĩa ĩho, na korwo Ngai no andeithie nyone chance ya kwaria ũhoro ũcio wega, tondũ ndĩranjokete kũmenya atĩ nĩ igĩrĩ, nĩ igĩrĩ ũ atĩ mũndũ kũ understand ũrĩa ũngĩ. Ti andũ aingĩ mahetwo kĩheo gĩa gwĩkĩra kĩratũ kĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ wĩigue ũrĩa angĩkorwo akĩigua. Major problem ĩrĩa ĩ ground this time, casual laborers nĩ aingĩ. No kuma rĩrĩa mũtũrĩre wanjirie kũritũha, casual laborer ndongereirwo mũcara, arĩhagwo magana maigana? 3. Nginya hĩndĩ ĩyo mũtu ũraumaga tu kĩndũ, koguo mũndũ ũcio atigwo with nothing. Ukweli. Na thaa ici okorwo he kĩndũ kĩagũire no mũtu tu, ndi kĩndũ gĩkĩ kĩgwĩte. Maũndũ mothe, nginya mabuku ma kwandĩkĩra nĩ maritũ. Maguta ma kũruga. Indo ciothe. On top of that, kĩndũ kĩrĩa kĩritũhĩtie mũtũrĩre, na ndithũire CBC, nĩ ndĩmendete mũno tondũ ona ĩrahingũra andũ meciria. Ĩyo nayo nĩ ritũhĩire tondũ o mwana ũmũthĩ nĩ nĩarenda gĩkĩ, ĩraritũhĩra mũciari. Nĩarenda gĩkĩ, na mũciari ũyũ arainũkĩra na ciringi magana maigana? 3. 3. Rĩu gũgakĩritũha mũno mũno mũno. Cukuru thaa ici to secondary, ona primary. Primary ta rĩu gwitũ nĩ 5200 tamu, na secondary nĩ 5500. Ona rĩu nĩ ta ũndũ ũmwe gĩkorwo na ciana primary na secondary. He mũndũ ũraririe, araria, arauga mũndũ akĩgĩaga ciana ciake, hĩndĩ ĩyo maragĩaga ciana gũtirarĩ kũritũ ũguo, na matiũĩ nĩ gũkaritũha. Na rĩu nĩ ndorete ngona nĩ gũgũkinya handũ andũ mahikanie maikare matarĩ mwana kana magĩe ũmwe, kũringana na ũrĩa kũrathiĩ kũritũhĩte. Rĩu ũkona mwana ũyũ nĩ aciarirwo, niĩ ndingĩhota kwĩrorera the funniest character. Tondũ nĩ njakithĩrie mũndũ nyũmba ya irumu icio 3. Na nĩ njikaraga single. Nĩkĩ? Tondũ we e cauri ena ha gwakĩrwo na yake nĩ ĩraura, ndĩramũciũragĩra nyũmba. Ciũragĩra nyũmba drum. Nĩ egũkua na nĩ cũcũ ũrerete ciana ciake akarĩkia mwarĩ agakua akamũtigĩra ciake akarera gĩthũri-inĩ kĩanjia kũrwara. Niĩ njũĩ kũhonokia, ndiũĩ gweterera mũndũ akue. Andũ nĩ makumĩtie ũhoro wa gũthikana mũno, no nĩ ngumĩtie gũ save. Tondũ kuma harĩa mami witũ akua rĩ, no igua he mbia ciendekaga. Niĩ ndathire kwĩrorera andũ makĩruta mbia cia mathiko. Tondũ ngona cio tikuoneka. Ndarĩ kanini makĩnyona, no he ũndũ nderutaga. Nĩguo. Ũyũ nĩ tata nĩoka. Cousin rĩngĩ ya mami. Ndirĩ ndamuona rĩa ndirĩ ndamuona na ndiamuonire rĩngĩ. Nona ũmehota na ngona haha ĩkorwo mbeca icio mokĩte makahonokia muoyo. Eko operation Cia gũkua mũndũ matiagaga mbeca no cia kũhonokia muoyo. Rĩu niĩ kuma hau mũndũ angĩrwara menye njae gũthiĩ kũmuona mathiko make ndithiaga. Kwĩragwo give people flowers. Ona ndirĩ mũthii mathiko. Andũ nĩ marigagwo huanaga atĩa. No njage gũthiĩ mathiko macio gũkorwo gwĩ ciana. Ta kũngĩ ndacoki thutha wa wiki ta ithatũ ramati. Generally is mutagetaga andũ arĩkũ? Niĩ ndoraga generally ndindĩ. Thĩinĩ wa gĩcagi gĩa kwanyu? Ona nja nĩ thiaga mũno. No ngona mwana rũirũ na ndĩ hau. Okay. Rĩu ndĩraugaga tau ndĩna ciana ciho inya ciraimirwo bursary. Igĩrĩ nĩ kũimwo. Njuge nĩ kũimwo. Ciraimwo nĩkĩ? Tondũ gwitũ Kabete nĩ kũragĩtukire ciana nĩ cirĩheagwo bursary na irehaga ngiri acio andĩ o tamu. No rĩu ngũcihe handũ hararorirwo maroneka andũ aya matithuranĩire kũ? Matithuranĩire gũkũ. Voters card. Ĩĩ. Rĩu maraga kũheo kĩ? Maraga kũheo bursary. Ona ti Agĩkũyũ niĩ ndirĩ ũkabira na ndirĩ ũndini. Niĩ ona program yakwa gũtirĩ mwana wa kanitha witũ. Tondũ hatirĩ mwana wa kanitha witũ nindĩ. Rĩu ciana icio rĩ, ndĩrarakire ũmwe tũraingĩrire thutha wa kĩ? Wa midterm. Na thaa ici onokorwo matihetwo igerio ciothe rĩ, ta physics ena 87. Na ena 297 ya KCPE. Nĩwona nĩ mwana mũgĩ? No nyina warora wĩra ũrĩa arutaga rĩ, ũroneka ũmũthĩ ũkaka rũciũ. Arĩa angĩ nao mathiĩte kũndũ mabamu-inĩ ma mahũa na kĩrĩ, nao marĩhagwo 10,000. Icio nĩ ta 350. Mũndũ nĩ arĩhe nyũmba, nĩ he mwana ararĩhĩra daycare, egũtigwo na kĩ? Gũtirĩ. No nĩ njũragio nĩ andũ atĩrĩrĩ, my friend. Nĩ andũ arĩkũ ũcio ũteithagia Kiambu? Na to rĩngĩ nĩ gũtuĩka occupied. Ta rĩu my brother arokire nĩ twarĩ na launching tũrendaga gũkombora mũgũnda onokorwo tũtihotete. Arokire arera andũ, niĩ nĩ makaga nĩ ũyũ. Tondũ nyonaga WhatsApp nĩ aheana kĩndũ. Kana nĩ arĩha cukuru. Agacoka akanjĩra ndĩmũhe mbeca cia ndawa, he ndawa anyuaga. Kana cia mũtu. Ũguo nĩguo survive-aga. My brother Njoroge, my cousin Njogu, na angĩ. Makani fit, ngahota gũthiĩ kĩ? Na my son akarĩha nyũmba na akarĩha gas. Ngahota gũthiĩ kũhang'ĩra ciana ciene. Tondũ ndingĩhota gũ stand. No rĩu nĩnginyĩte handũ ngaigua ta ingiuma ũguo thiĩ thame njehere. Hena gĩtũmi Ngai akũigĩte thĩinĩ wa huduma ĩyo. There is a good reason that God is using you. Ndũkaigue kũ give up. Rĩu ona kĩrĩa kĩndeithĩtie nĩ mbura. Pole ma. Tondũ gũtarĩ na kũrĩa kwĩna riũa ma. Ũcio mũrango wakwa ũhũragwo. Ũkahũra ũhũrwo. Ndarĩtwo atĩ ndarĩ CPO na parental event ya CPO. Atĩ hihi nĩ ndeithagio nĩ kaũntĩ kaki. No ndĩrakora gũthiĩ kuona ngabana. Rũgano. Kũmuona nĩ rũgano. Niĩ ona rĩrĩa andeithirie ndamũnyitũkĩirie thoko wa ngigĩ. Na ndarĩ mũrwaru. Kũgũrũ no bado ndathiĩte mĩhango ya ciana. Akĩnjĩra njarie na mũndũ ũmwe wa wabici. Ĩno nĩguo ndaheirwo bomu ithano cia bursary. Ikĩndeithia mũno. Ta mũtigane na ciana icio ingĩ. Ta ingĩ ithatũ triplets. Ndakoretwo ndarehe mamu wa thibitarĩ akĩona maitho matingĩthondekeka. Na nĩ wandigwo. Koguo ndarĩ wĩra angĩruta. Aheo kĩbarũa nĩ amunye ciothe. Aheo nguo ndangĩtheria. Ciana nĩ ithatũ cia mahatha ithatũ. Ci cukuru ciĩna thirĩ wa ngiri 25. Hau nĩ ndateithĩkire. No rĩu thaa ici ona kwandĩka message kũrĩ anene acio angĩ. Maburutikaga ũguo. Abigail, twĩna ndagĩka nini citigarĩte ĩ, ngwenda ũrore kamera ĩrĩa Anybody angĩenda gũpartner nawe thĩinĩ wa CBO yaku, mwarĩrie nĩguo wone kana no Bamera ĩno. ũteithio ĩno. Okay, ndĩna mũrigo mũnene gũkĩra hinya wakwa na wendo mũingĩ gũkĩra ũhoti. Koguo we mwĩroreri wĩ hau, ũngĩigua korwo hihi kuona andũ ta niĩ nĩ hinya, no ũrokorwo we nĩ ũrĩ tha ta niĩ, tũtirĩ aingĩ, no we ũmwe kana erĩ mwĩ hau rĩ, kũrĩa ũrĩ rĩ, no nyende ni support. Ndingĩhota kũrora ciana igĩthoma. Njĩkĩraga uniform ĩno nĩ ruo ũrĩa itathire secondary school. Njĩkĩraga njarĩrĩrie mwana tau ndĩna nguo gwakwa na iratũ, no ndĩraremwo kũmetĩra tondũ mwana ũrĩa mũndũ ũramwĩta ageciria nĩ kĩndũ gĩa kũrĩa wamwĩtĩra, ndĩraremwo gũciheana. Korwo ũkorwo wĩ hau, ũngĩkorwo no wende tũnyitanĩre nawe gũtungata, niĩ ũmũthĩ ũyũ mbeca ciothe tau ndĩrabatara nacio mũno ta 20,000 cia ciana inya. Na tamu ĩno ĩngĩ bado bado no kũrabatara o ta ingĩ tacio. Koguo tamu tarĩu ũcio mwana ũcio mũgĩ mũno ũmwe rĩ, ndĩhĩte 1000 tamu ĩrathirire, koguo ena thirĩ wa 4500 na ndiũĩ kana nĩegwĩtĩkĩrio kũingĩra thukuru ĩkĩhingũrwo, no he mũnene augĩte nĩekũmũrĩhĩra akĩhenania. Niĩ ndihotaga kwĩhoka ateti tondũ nĩ maheaga hopes ta akinyanĩra. We mũthikĩrĩria wĩ hau, ũkĩenda kũhe mwana ũcio ũmwe ũnjĩre gũthomithie ta tau he mwana tũrathomithirie na arĩki na andũ metagwo hard work, na ndĩrakenire mũno, ndĩraiguire achievĩte mũno. Rĩu nawe wĩ hau ũngĩigua no ũnjoere mwana ũmwe, niĩ ciana ndiaragia ũhoro wa boarding, nyendaga mathiĩ day school ona mũndũ ahĩtũkĩte nĩgetha hote kũng'ang'ana. Niĩ ũngĩndũmĩra mbeca ũmũthĩ ona cukuru wĩhinge, ngũthiĩ ndee ngũtũmĩre slip ya bengi nĩ ndarĩha na rĩtwa rĩa mwana ũrĩa one hau. Ũmũthĩ ũyũ ndiendaga gũikara na mbia cia mũndũ, nyenda ũtangĩkorwo ũnjĩre hĩ reke nguongerere merĩ ma credit kana ũndũ wa mũthemba ta ũcio, ũnjĩre 200 ũgũre credit kana ũndũ wa mũthemba ũcio, niĩ ngũgũtũmĩra rĩthiti yaku ũguo ĩhana. Nĩ ndũmagĩrwo rĩngĩ nginya hatarĩ cia kũruta, ngaruta ngongerera ciakwa nĩgetha mũndũ ũrĩa wona nĩndeka atĩa, nĩ ndarĩha. Nĩ ũndũ ũcio kwĩna andũ maracaba, kwĩ andũ maraikara mũtũrĩre wĩho atĩ mũndũ ũcio gũthomithia mwana it's completely impossible, gũtingĩhoteka, gũtingĩhoteka ona hanini. Ũgacoka primary school imwe gũkagĩa mawatho meho atĩ mwana no nginya arĩe cukuru, arĩhĩrwo irio cukuru, na mũciari ũyũ ndarahota. Nĩkĩ? Nĩ tondũ private school ciathira na COVID rĩ, arĩa mokire magĩikarĩra itĩ rĩ, nĩ andũ able arĩa mararĩ na ciana ke private school, koguo mekĩrire maũndũ maritũ. Ũrĩ ũgakora mwana ũkora mũciari he maũndũ areka, maũndũ kuya nĩ ũyũ ndĩna andũ njũĩ 1 2 3 na depression aciari, no nobody understand them. He mũndũ ũka akanjũria nyina ng'anya no aretua, ngamwĩra ti gwĩtua. Twaikarire na ũmwe 3 years tũtwaranĩte wega, ndĩmũheaga kĩrĩa kĩoneka, no after 3 years nĩguo anyumbũrire atĩ nĩ amũrindaga. Ngĩthiĩ gũcaria ũteithio kwa gavana, ngĩkora thaa iria nderetwo ona ndarĩ kuo. Ndendaga gũcoka magũrũ nginya thĩ ndĩgua thiĩ kwĩ bishop mũrata wakwa, Bishop Mũirũrĩ wainaga magongona. Mũndũ ũngĩ, mũthuri ũngĩ ndendaga thiri ngĩrĩraga, ti bĩa itarĩ nayo. Mũndũ wakwa ona tũhiũ akĩnginyĩra, akĩnjĩra, akĩnjũria, ngĩmũria kuma nginya thĩ ndigwa nĩ hanene, akĩnjĩra we ta kĩbaũ gĩkĩ no kĩre bara haice ngari, na ngĩbuatĩrĩra ngĩhaica ngari gũthia nĩ ndĩna stress. Ndathiĩ kũu nĩguo ndaheirwo mbeca nĩ icio mũirũ ingĩ ithatũ cia gũtwara mũtumia ũcio thibitarĩ ũcio rĩu wa thĩna wa maitho, na gũgĩkinya mũico atĩ nĩ atuĩka na depression. Rĩu we nĩ arahonire nĩ ũndũ wa gũtindaga na tũtindaga nake, tũthiaga nake tũkahunjia thibitarĩ ũguo ĩno nĩ ngũjũĩ ũrĩa ngũmũkenia. No ithuĩ rĩ, na ithuĩ rĩ, ona no nyende kansura handũ angĩrutĩra tu ngathiaga ngaria nake. Koguo mwĩroreri wa Mũthingi TV, ũkorwo wĩ hau na nĩ ũratwĩrorera na no ũkorwo na connection kana no nĩ ũĩ mũndũ counselor, no ũgerie ũ reach out nĩguo tũkorwo tũgĩteithia Abigail na andũ acio aratungata, kuona atĩ mũtũrĩre nĩ mũritũ, na ũngĩkorwo atĩ wĩ hau na no ũhote gũteithia mũndũ, teithia mũndũ ma. Reke twendane, reke tũteithanie. Abigail, tũkĩrĩkĩrĩria, heana mũndũ angĩenda gũgũkinyĩra. Namba yakwa nĩ 0711 157. 176 kana 0725 40 10 24. Reke heane ĩyo simple. 0725 40 10 24. Nĩ tũrĩ account number ya KCB, ya KCB, KCB business number nĩ 522522, nayo account number itũ 588 74 54, ĩkũruta parental love and care CBO. Rĩu ũguo nĩguo ingiuga na nĩguo ingĩhoya, tondũ niĩ no nyende mũhandwo na niĩ ingĩthiaga ngeitũrũra at least, tondũ rĩmwe nĩ nduĩkaga overloaded na andũ mangĩ support, especially na school fees ya ciana icio na ona rĩngĩ irio, tondũ nĩ ũkoraga ciana cirarĩa o irĩ anyhow. Na hau niho ndacokire thutha ngĩona kĩrĩa gĩatũmire thiĩ kĩrabu rĩ nĩ thĩna, nacio ciana cireke ndĩcihĩte ndĩcihĩte. Na nĩkĩo bado ndĩ active nginya kanitha madukani, tondũ nĩnyendaga ona arĩa tondũ nĩho twaranĩire na mũthingi arĩa ndatigire, no nyende gũthiĩ kũmahunjĩria bado na ndĩmere no kũhoteke. Nĩ ngoragwo ngĩgeria mũno ũrĩa, especially matakũingĩra ũhoro wa drug addiction, tondũ mwana arĩa thĩna athiaga kũng'ethia kambĩ. Akona ũngĩ wĩna thĩna take akamera gucia gaka, kuma hau agatuĩka addict. It's true. We mwĩroreri wa Mũthingi TV, wambanĩrĩirie na ithuĩ tũkĩambia tabarĩra ĩno, wakorwo ũgĩthikĩrĩria rũgano rwa Abigail nginyagia thaa ici tũrenda kũrĩkĩrĩria rũgano rũrũ, na nĩ waigua Abigail agĩtia appeal ya ũteithio, either nĩ financial funds cia kũrĩha school fees, cia korwo wĩ hau mũciĩ wĩna nguo ũngĩenda gũshare na Abigail, ona kana no ũkorwo na mbembe, no ũkorwo na mũtu, no ũkorwo na thũkũma ũngĩenda kũmũhe, tondũ nĩ ũrona atĩ thĩinĩ we nĩ arahota gũteithia andũ, mũndũ wĩna ng'aragu, mũndũ ũtarĩ na school fees, ona kana wĩ hau na wĩ psychologist kana psychiatrist, for sure they need counseling na nĩ kuona mathĩna marĩa kana maũndũ marĩa marakorwo makĩgerera. Koguo wĩ hau ũguo no ũkorwo ũkĩ-offer one help kana another, kanini kana kanene, tafadhali reach out. Nĩ akorwo akĩheana information, contact information yake. Ũngĩenda ku reach out, please reach out to her, help her and the Lord will bless you. Ĩtiguo rĩu, reke tuge atĩ mũteithia wa mũthĩni nĩ Ngai akoragwo akĩgwatia ngwatio. Koguo mũteithie mũthĩ, ndũĩ rũciũ nũ ũkabatara thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Hau nĩho tũgũkorwo tũgĩkinyĩrĩria tabarĩra ya rũgano rwakwa. Mũgeni wa mũthĩ egwĩtagwo Abigail na niĩ njĩtagwo Njeri wa Mwangi. Tũcemanie kiumia gĩũku mũthenya o ta ũyũ. Thayũ.